no tuikare thĩ tumukumie Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu ni mwema na kila wakati. Rekei ciana ikure kai maguru ni magĩrĩru. Ni ndware ageni ino kathidase citũ ya Murang'a. O mwaka twina a certain theme, twina mworoto. Rĩu mwaka twina guo mworoto wĩgiĩ ciana, na koguo na hirio twina mworoto ũcio twina geithi kana a learning slogan. Na rĩu koguo this time irekei ciana ikiendagwo nĩ Ngai na andũ. Koguo turabatara muno kuhera ciana citũ nigetha ikure kiendagwo nĩ Ngai na andũ. Koguo mbere kwamba kuhe family no ya maitũ uyu uhurukite ndimahe pole. Family ya Pauline Wambui, boss na family yothe, na amwe boss ma uta bounce ti mutidumeti bounce ne bounce amwe uta bounce ne bounce diko wetu boss ni ruaki. By the way, kani ruo uhana eto ya kulia biashara. Koguo ni wega, koguo tumwe pole family ile yothe idwa hidale maitu wanyu hurukite na mutumia Ndroi ndari kararite ya mwisho twari haha mitha hindi ingi na ikarite hari uguo, na ari mutumia mwiruteri, mutumia mwitikia tiganda kaisha mwisho hi arakire muhiriku ni mwiri no le ugainira no wega akamuhurukie minoga ya guku thi, akamuhurukie moritu ma guku thi, akamuhurukie maya mothe matugia twe guku thi, na kogo tuoka nigetha turie Ngai ucio wa mubire amuhe uturotathira muci wa matu. Ni kogo bose na ikamana family anywire yothe ndimwitaga 2 in 1 ti twins ne 2 in nigetha igua dikine ne digitalerie ati ni kuri mother na mami etera kora begu kwa kudoketa mitha kwao kwa mami kuria. Yes, nigo dagitari uhoro cio wa mami na mother. Koguo ni andu ne 2 in 1 Ngai amuhe thayu muri inyuothe na muhore maitu twari haya tuhara nyumba thiine twina kinya Bishop Ben twari tiga mumuhore kahuruke. Riria twina mundu murwaru thibitari ni maita maingĩ tungĩenda kũrega nake ndagathiĩ tuge ruo rwake rwa gũkuĩrwo. Yes, ithuĩ tũgakorwo twĩna the fear of losing our dear one. No tutiamba gucaya uhoro wake warure enake. I remember 7 years ago, exactly today, 7 years ago, Thursday, yes, Thursday, 2017, Dite Kenyatta Vitari HDU. Memada kometa kuo. Hidio na mefira everywhere. Ya thakame, ya mae, ya meruki, oxygen. No turawa ne wikathia. Ne wikathia. Aruki tuko tawo muthi. Na koguo sometimes it is hard to let go our dear ones, and especially when they are going through a lot of pain, when they are struggling. No to gaishia kai aku tugwikathia. So we are so selfish. Tutiraba kura ruo rwake rwa mundu ucio uraigua ruo arekirwo thakame arekirwo mai. Remember
wina ruo ruingi kana wende tumakureke koguo ni tukuria family no ya maitu uyu ino mother ya mother lakini yake atia turone tori bila ho gono ndo ane struggle kaudu she was struggling somehow koguo leke yake atia leke yakahuruke nitwashe jirie tikumurira ake kuru ne hinya leke want to go leke yakahuruke after all those years kutoka miaka igana 84 na koguo leke yakahuruke riu hari ari she's at peace daina thina daina ruo ndaragieka na kuwa athiete kuria wa mubire athiete kwi mumumbi akamwira uka rathimetwo ni awa uko hurukira twa uthini wa Nigeria mathayo koguo gwone joiti ha huthu jamwa ni 7 years na up to now lucu didekate didata ko internalize din wodo ucio kana juga ati now I'm comfortable hefa da tira kejira onogura thini wa status yakwa ya WhatsApp ne bisa ya gora utikirete ya my mother hefa da ujira father where do you have never let your mom to go koguo le ti huthu but you are starting another journey and our God will give you the grace gainya kumhe hinya turukuma o mothe ni mulika uria muramuka mukamwaga ni mulika uria hi muragia nake mulika hi modu muria mwanaria nake things are going to change life will never be bose ko kawande kuraihu ndona wa utone gucenjia na when this happens leo dai muside ni gogona Saturday ore akirikano every year tukai gogona kurikana my mother ndai kuira waine gutura kaburi aria makaria na agima ko ngaigua ruo atahana atiga mathe direka ate gikinyo oguo gitonyo oguo koguo things are going to change but our God is going to give you the grace kenda kumwe hinya wake wa ihinda riri uguo mote gutwikania na kiondo iga thaburi iyo tuiga thaburi 23 ati mothani we ki mothani we murithi wakwa ndire kindu ariko ndiragera mukuru we dumanu taki gutire mukuru thini wa thina murito ndima juta yake ya gukwirwo Ngai ni mwega hata kwaria ngana hii tarashika hadi matarashika mundu uri wakwirwo guoko iguru you have experienced death in your family or you have ever lost a friend Ngai ni mwega nataka kuona wale ambao washapitia huu mkuru wa nduma mundu wakwirwo ndira kuona guoko iguru kinya mboso sikuria yes koguo uguo waigwire hindi yo niguo ni maraka atia gatiba kau wagirire hindi yo doesn't matter uria uhana kana but it is a dark moment koguo turia Ngai witu tau bonse akujira ate kuma goria negato gorio kiria tutunguru durate kuria nigo jerire nogera mwiri tu utagita kuria kama gwaka ngethari Masaimo atwathia kira mami wanyu atia ni kuria nyirikane ku atwathia kira mami wanyu atia ndona ndate to mutunguda wala ndo kio kulitalia mbere ndigite eto ni bidhara ndigite ndo mutu but the good thing ogu ena dana ne oguo he has a big heart
utimuhura ruhi yetha big heart boss growing muno mena kama wao na do in the whole family tau doka guku hindi mwe ndi kitwaragia ngimera horo wa public address portable bonse ada yake nyamo itagata gukuwa kinene muno kiga no public address ndi emetako njira mari kaniko egari gito bonse niwe ndathima gukona gukuja handu kubatara outside kiria kindu gukubatara kil portable rikanaga u mena kama ona ndo koguo oguo ena ndane noguo ena kei ena grone alikio muko andu mokete uguo andu magweta bonse gikama because they are people with a big heart koguo ngai amurathime na muhe thayo na dumeno ya utuone maitu yetwalikere tuguthie honestly but mugutuona mbirira ya maitu na memories. May our God give you the grace. Lemuna mbirira ya mam umukera ngai amuge thayo ahuruke mucio matuini aturakanaga tene tukumesu Kristo ngai ni mwega ndu torio shimunake ugerire kigoko ndimutamugeithie agakure torio cio munake niki wagira guku mutu why are you here ndumurie ask that why are you here you know sometimes we go to thia gorto ne korathio ndimwe ndathire haria St Peter Clavers Nairobi. I was a new driver so diary confess antina town ya Nairobi koguo ndathire gitonya gari kura St Peter Clavers gimetiga kuo ndatiga kuo githie kumira uguo ni hindi ya matiba kwena mathina maingi mwathani wari kana hindi mwena mathina maingi mwazu wa ko mo hati ndo abia mathina niwe ndo ndakibida tonya ko St Peter Clavers ngari ni hata gutamba town kumira uguo gate ne ya St Peter gitugaro baimete utisima batete nani gerita handu hagucoka Paris jikare kuo gigira musafara-ini tukio ihenya tukiambata tukinya haria hakuina kanitha wa ya Wanjiru haku hekoroge gakajuke hau na he muthiri wa thite kugera bonse na ndonora mbere yakwa tengerete muno no ngira muthiri agikejira ihenya ni mukuru nenda na nene imagutikwaga ndakinya ho giore muzee kwani tunakimbia kija kijui Julio a true story itinga cia kuyetherera ijiria Njoroge my good friend no ndaithirie muno no rikira Saturday wira ka message ngiorie muthuri kwani tunakimbia kija sijui ngira mundu nake wari kijana ugutai kama kimura my friend kwani tunakimbia hata mimi sijui kija up to now over that 10 years I cannot tell you as to why we are running away. Do you get oragira? Gaide mwega. Do you get toka atia? Nikodra akuria kwe mundu ukio tonera kureka atia? Nikuroko tori neighbor. Why are you here? Nikugirire goko na mubi. Ngoni. Ngakaje mukare koragia. Oko hare ade. Kule ando mokire krumira oko kwa bonse. Gaide mwega. Why are you here? Pastor Ben, Bishop Ben, why are you here? No go 10%. Igituga ka marking, Jesari murithi. We ukikatia goko. Umadhikia mami wao na no guhe commission ndahe why are we here nito ajakino hoya akinya why are we here pastor sio fika level this why are we here
Ando matumira ndumisha message cia kumia makanoga atiguo amatira cithoma gikama ni gitiko thoma ciothe. No, why are we here? Why are we here? My friend Engineer Duati, my good friend, why are we here? Kumomiriria. Up to now. Huh? Where 40? Ona watu guthithe wa ikumi. Monyo. Huh? Why are we here? Dithina better me why we are. Atega mugathikwo. Okay. Leo niko bia kuhena bia. Muzasikulia. Why are we here? Toro don't know my mouth make muno. Ugeti urathikwo. Why are we here? Ya era 50. Tugire. Ona mahana meri. Why are we here? Okay. Nanda ukinya kifau. Take huthi horo. We are here because of resurrection. Ngai ni mwega. Ito tamwira we are here because of resurrection. Yes, we are here because we believe in resurrection. Ate mutumio oyo tokumuthika turamuthika. Nitutene katia. And that should give us a lot of hope. Tule Kristiano, turetekia, tutiramuthika ta ng'ombe. Ngai ni mwega. Turamuthika ta mundu urari mwana wa Ngai, wabatithitio na ritwa ria ithe ria mwana na mwĩrĩ wake ukiamũrwo na ũgĩtherio hĩndĩ ũbatithio wake. And then arĩ mũrũmĩrĩri wa Yesu Kristo. Na tondũ wa ũguo arĩ mũrũmĩrĩri wa Yesu Kristo, we believe that Kristo ũcio wariũkire thutha wa gũkua nĩageka atĩa. Ta mwĩre your neighbor hau ũnĩ akariũka. Ndũmwĩre ũguo. Tell your neighbor. Ndũmũgeithie. Ndũmwĩre family geithania. Wewe nĩ akariũka. Yes. Tiro wa guthikana. Ana tũngĩethia andũ angĩ na tũmahembie mekete. Mathikane. Yes. Arĩa magwĩra ndege ya Malaysia arĩ mathikirwo kũ? Arĩa manahĩa. But here is, we are here because of resurrection. We believe ore Kristo tukaregura bila yake ni akariũka. Jetereire iriũka na nĩ jetereire ũtũro wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo gwĩtĩkia nĩ gwĩtĩkia Ngai ũmwe. Tutari na wĩtĩkio ũcio wĩra witũ haha ũmũthĩ nĩ wa tũhũ. Atiguo. To be just a social gathering. Nĩ arĩ maratũngana marĩe manyue ndĩrona harĩa thaburia no irathondekwo. But ours is more than that. We go beyond. We are looking beyond the social gathering. Tũrĩ hamwe kĩnjĩria gĩthũngũ. Ngai nĩ mwega. We look beyond the social. This is a spiritual gathering. Ate twĩna wĩtĩkia ate nĩ akariũka. Na ũndũ ũcio bonse like umuke hinya ta family umumiririe ati utigũthira thirite. Ngai nĩ mwega. Tũrĩ Kristiano, after all that we do, tũrĩ tũnyue na ũguo tĩro wa nyama nĩ mũthasukuria bonse nĩ mũndũ nyama mũno kwa ina kĩhĩndĩ. Tũrĩ kĩmacio mangĩ mothe ma gũkũ thĩ. Ours is to be forever with God in heaven. Ngai nĩ mwega. Tũrĩkia macio mothe kũrĩa kũnyua gwĩka maũndũ maya mothe tũgwĩka. Maũndũ nĩ mana. Si matatu. Maũndũ mĩigana. Marĩa matũmire Ngai atũmbe. 1. Ngai atũmbire Ngai atũĩke atĩa? Tũĩke atĩa? Hapana. Gĩtũmi kĩa mbere kĩa Ngai atũmbe nĩ tũmenye. To know God. That's the first point. The first thing ni kumenya Ngai.
tamurie your neighbor, do you know God? Do murie ugo, do mugeithie murie unamjua Mungu, do you know kana ukira ho ugo, do you know God? Yes. Kata ndakuona turaina kule kwanyu Samara tuthika mundu atagwo Vita miaka mingi. Do you know God? Number 2, wakumenya Ngai tuweke atia umwende. You know him. Number 2, love him. Ona atumia na athuri maikaneti na Ngai ni andeithie ndina mundu gira atia mundu gweto Masaimo ati moiroka mwaleke maira mwega atia mwaje kugia nena ndi mundu wa kugia Ngai ni mwega. Wamenya Ngai joke umwende. Ask your neighbor, do you love God? You were the Ngai ucio. Yes. Number 3, gutungata Ngai. Kumenya Ngai umwende ucoke umutungate. Wale kumutungata guthie mwaki guthie CWA guthie kanitha gutungata kuruna theri na arwaru. Watungata Ngai ucio, the climax to be forever with him in heaven. Yesu Kristo kurekia nyamu ino niki goni ndo kyogira nyamu ino koja ni nathua ate wamenya Ngai umwende umutungate wakatia ugaturania to be forever with God. Maundu macio mana nimatumire Ngai akumbe ico nene wakuroka maya mangi ni maundu periphery, they are on the margins, they are ni maundu makando. Tukume Yesu Kristo riu maito riu ni akinyite the climax of her life. Now she has gone to be with God. Ni alita guturania na mumumbi amuona uthio ngoro yakwa nyoteire Ngai wotoro wakwa rianire tukona na maitho kwa maitho tathwariga niureririe gukona Ngai uthio kwa uthio, which is the deepest desire of your heart. Thina maundu maria mothe wananyotera thini wa thino ri maria mothe wananyotera kugia bia, kugia utonga, kugia ngari, kugia ki niki wananyotera makiria. No nguthere kunya ukuma umuthi ambe kunyotera utungana nao auna tukarekerio turo witu whoever you are, whether you are a president, whether you are a pastor, a bishop, a poor man, a rich man, if we all the let us hope to nyotere watuga nao na Ngai tumorima magi mathi megate mheshimiwa guku nyandati kwa pale shirika huko. This project was done by Wakairo. Muthuri akaide mutaro kama ya bego nokeria ngatho muthuri rugama ondo niri tani ya mbere gutonya parliament oya anyitire guoko takana ero tiko makiri emergency hedio meta young tax ado de parliament to get the Kibaki. You remember that time when I had this show? He no body he was ayokuo John Badi. Oh no, wadu wengine tuweza Kibaki. Mwenyewe ulikana harabito kitana Kibaki kule kwa nyuga gatora. Ule wanyitire guoko. Kwa guoko ko rathime. Tuwarabire waga. No, he's my good friend. Na mutho jikie kanya Ngai ni mwega. Kogu ne adeithirie. Thina ari MP, uri ari minister, turakora indo nyingi muno, but icio no ithiraga. Etiguo. But the desire to be with God gutire mundu wa gutunya rio kegwatiro tucio wa tena tene. Kogu
tukimaria maituyu nageria ira ngeithia na nginyotera maundu maya mangi mothe nyotera gweka atia wakuona uthio yes na gwenda kule point siga nona subua ajithira wa mjengo ni wira kwa kugatanga ni waki ni ndi fadha wa mjengo ni wira kwa kuna miako Pastor Bani Bishop Ben ya kuna waki emu hidegira mwako ni daikeno ngai ni mwega tori ni ba ayirite wako muri wetari wako ndina kwamba kwali horo akirugito one finishing power finishing ukarekia te muturira waku. Can you try to finish strong? Finish? Uturage tugate muthuri wa mona ari mwalimu ari ke ari nakanyamu no mothe dale datalie nitoru the finishing power was poor. Ngai ni mwega hoya ngai ukarekia strong thini wa muturira waku za human being tamudo kiupe hari utaga biashara ta family ugarekia strong to maitu asara betonde ciana ciake family ya maitu ni rugame family yo the two in one ciana cia new grandchildren maitu asara breto arekia strongly kuleshali omove marakuwa mena ruoro wa ngoro tondu ciana ciake ciothe mirebi fangi aici itura bure jueta muthee Kibaki bure we might athi ena thayu. Can you pray that you feel strong thina muturire waku ona na ruta wira ndona haha the whole team ya Inoro ya Kameme all those from the media ikaraithi no nyende mugathie one gather two ndugatukete tukaigutwara wati murebi uria tuna komete haria hindi mu ari ki ari commentator atuga ni uturigua ura no Nyox Nyox thire ku murake hau Nyox no mutori arumasi kana moninire kaine mwega I don't know if they had their COVID. Their COVID. Gaide mwega. Finishing. Ira gego teithi uri ukarekia. Ndukarekie on a low note. Nyonaga tari kwa na Olympics. Ukona mundu athe kurekia ara hare bere hena kei. Millions hena medal aragira hinya akurekia akarikia in a very strong way. So pray to God whether you know ikaroge kiuguo wherever you are, we mo Christiano, we bishop, we pastor, we father, we muciari hoya ngai tukimare mutumia uyu ngai ndeithia ngarekia in a very strong note Yesu Kristo na Moses kuri nduka make ego tutaga resilience. Do you know what is that? Moses Kuria. Do you know what is resilience? It's to bounce back strongly. Gaire mwega. Ati nuko overcome the challenges cia muturire no kaiba ko we stronger than before. Gaire mwega. Inyi murafutirwo na engineer Njoroge doctor nigira muhira chance igi. May your setback be a platform for your comeback. Yesu Kristo. Ni ogehigira murango uyu ndemetu na springboard to tenoje monyoku mo watu mwahaguru. Naje you have out of peace now. Katiguo. Yes. Koguo ask God to be resilient. Be resilient. That you're able to bounce back. Ini mwega. Ona family otura mihoera, we maya mothe amutethie gukira stronger than before. Ngetha maitu ekure iguru kia adoratie kure thi, they are doing better than before.
ni mareka wega ukira harada matigire mabatite ikiro kya muturire Yesu Kristo Ngai ni mwega iyo point ya mbere finish strong na yake ni da resilience atino hata ukira kumathira ni mara na mothe okay more stronger than be resilient. Number 3 na nuga tu hara muno ikuyareketuo celebrating the life of Porina Wambui. Don't wait to be celebrated when you come to this level. Yesu Kristo. Celebrate yourself. Are we together? Twanyitana. Wetu gata we kongwire. Takanya maka boss yaliyaga. Ngai ni mwega. Kwa maturaga na thene na ruo rwingi muturire-ini atireme hano tugutureka atia. Celebrate your life. God is good. Tell your neighbor, do you celebrate yourself? Ask your neighbor. We kongwagira. Lele moto magira wega ri. Nduthiare kirora hot dishes. Wetie kaguku na chipo na pilipili kwa ubali we kongwire. Celebrate yourself. Yes. Wathi kende ka Bishop Ben utonya hu Mark Hotel nyoga shaina ga thufu. We kiatia. Celebrate yourself. Ngai ni mwega. Andu ege maturaga metagirira wa celebrate ni andu ari angi. Ngai ni mwega. We kongwira muturire-ini. Rĩu twarĩkia haha ũguo nĩ kuona harĩa nona kũrĩa thĩinĩ ũrĩbangĩtwo tũkũrĩa na tũnyue na angĩtwarĩkia agĩmagũtonya Nox haha eko Nox ndĩmuonire Nox wĩ nakũ Nox kaĩ gĩthaka-inĩ Nox ũbange biũ wĩna agenekio ũbange biũ na ojikirie gaikumi gacunje Ngai ni mwega. Celebrate yourself my friend. Ngai ni mwega. Irage guteithie be celebrating yourself. Ngai ni mwega. Weterate wakongoro ni andu ari angi twoka tule na tunyue na tuge kaende. Na kae? Yes. Ngai atuteithie. Yesu atulire ati our life uthamaki wa Ngai ndwina kuunja weko wethaine wi andu aingi na no ngwenda kuria kanyamu ka ngurie niki uriaga thiini wa uturo waku. How do you feed yourself? Ndarikanire ngihariria maundu magira desemire kuria Rangati St Thomas hemu tukaga gutucerera era gutuga sister na tukire sister no muiretu ucio ungimurora ni 1 GB 1 toro wake tehe kanyamu ari akamuthumburaga mwiri getagwo negativity hindi ciothe mathina etia gas agency hindi ciothe mathina andu itu matiranyenda riũa tiriega mbura tiega ngagĩkwĩna heho anga mbare ciitũ anga kĩ. When you start consuming negativity Ngai nĩ mwega wambia kwĩrathĩra maũndũ moru ĩra Ngai kuma ũmũthĩ let me be eating positivity. Ngai nĩ mwega okona kaũndũ kega atari kũhana ũguo Ngai ũmũthĩ nĩ gũtitirahe nĩ riũa ũmũthĩ be positive in life. Okay, miaka ta yao amwe itaga matakinya miaka ta tondũ hĩndĩ ciothe turafidi ngoro citũ na meciria maitũ na maũndũ moru negative. You are never happy. Urithia ũhĩnjĩte ũguo nĩ mũndũ ingĩ mũna ũmũthĩ okĩte ũguo ngara akando tondũ he maũndũ mamwe very infectious, he maũndũ mamwe very
na maundu very infectious ni maundu negative. Ugitugana mundu wĩrĩcio no kurira no kunegena ngaciathire cia ikurukire anga gutari ona kwambia kwigate mucera na mukundu wenda gwikara miaka miingi mundu witu. Be positive and look at life positively. Yesu Kristo ndio thina wa mjengo. Poitie wengi Yesu atwira thina wa injiri. Be productive. Ati mwikara thina wakwa ani thikara murigia na ki na maciaro. Ask your neighbor, how productive are you in life? Ndio mugeithie msalimie tu msalimie murie wewe na umithio muturiraini wende ki umithagia mutu Ngai ni mwega kwera mahana thuya kana nyamiro ile gandu maguru itagwo atia dutu theno wa mwere ndikindo kagirira no kuria andu angi theno wa muturire they are not productive without no wigate na kwa Mr. Monyo gatura he mutumia rathire hindi gutio macani ari gutio macani ai kinya muci athie gwithamba bafu acamukire uguo acamukire uguo o hakathabu ni uguo araririkana haria kabeti kari na no nyumba iyo aramenya kabathoni kabaconoke na horokia ki thina wa nyumba ai na ndutu na gagikwire acomoka uguo akija haria metha-ini matugire na njamba na njamba ya mwana kiamba kiahuka ni ona hari rugira mutumia waku ahana kaundu nayo hahuke kada kiahuka nekio toru kada ire tikubikate yate makabeti iyo ni ndutu ai productive thina wa muturire mweshimia murathe kumaraini duati wabate uguo kirwara aruke ino ya kigio nerengi anake ingi aito Moses Kuria hau wari horo wa mawira. There are so many ndino mataithia so many na ho ile mara kathia ya uthikura thimira amumucina na kienda ithangarari kada gwire mayo uguo ngimuria ukarako tukana mukuru wala jabe ameka na mukuru ahana muhio ria uyu muhia ngana ameka nao do it please be productive in life geria gukore ni ngena mo ino kirwara yaha wana mundu ena ndo akwite watermelon na mwana ugakwite marigo ya tugano gya mafada mwiretu ena gito imwe kido akija hinywa gwede safasi gwede sigana 40 oi mirongo igana. She's going to make some money please lakini tuwege tuteithie ni atukutu andu mena umithio mena maciaro muturire-ini anake itu ni mathire parliament Moses Kuria ni matu muhaguru tikindo kingi they are angry and hungry mena degree ciete modo etoru mona mahorera uguo. You never know what they are planning again. You never know what they are. Tone matuirie kuria we mama boda yamugoide kinya duati eleure tuhangaire getha o mundu agerie gwiciuri agota gwiyukiriria thini wa muturire. Be productive ta mutumia uyu ciana 12 nimwe mwararira titene
Ikamani muri mwararira ndokorire mari mbere itho gitu turi 10 twarare ona rimwe. These people are very active, very active. Negoda kulema gutaha mai na kila kitu. Can you try to emulate them please? Na yo atumia tiate wetha bogu kama ithirini utambuke mithirimo tamuda nere katia hare muthuri we hare no ngi hare jigwa ure we hare jigwa giratha tu aiketie ngukuma aiketie ke muthuri ate muthuri we wake ndethe agerie tu ngumanie na kimutumia no ke la mustara he miguu juu tamabane we katia na gare muthuri ngabe go baba na dadi umekwisha na wathira nikoreko hindi yo nugo kamwo mutumia gatha Dorcas tuigwe wa Bible ati akuire andu magitumana Petro kiatia okay ni amuriukie ari mutumia na umithio Ngai ni mwega uti wina ritamuri we no utumanerwo no utumanwa andu makugire kana magi nagathie ga ale kegio ale subua please like omru agriko yuria uri agota gwika eteithie na wagirie muci waku tuika mutumia ngatha mutumia mwe mwana ndira kurekia riu ni mjengo akiwa waru twana twake hau uguo kana kamo kanini ukira gaka ira waru gagika ati ira waru Tawala ikate hau no wale kate akiwa waru ri mutheki mwanduke be utiende tono haha ugu ni atuke ate kumaiya kaya bedeki ko waru ne go utia arekia kuma hau ugu ni mucere aye kate akimwanduke utie kenya bereke mucere nende ya kuria ndeke niga tulira thayo ri utiende tono ku reke tole ne go utia mathire toro marioha kumana riu makireke makwamba gukate akimara kitabu tumenege kiroko magiukira marioha mutumire wale wabe gukira agithio ukinya hori akuri hai karari kanini no niki nene agita mundu akimuria muthedeke akimeneke ene mukaka mwana niki mudaka mweduka make mara ni maipaga otuko munegana mutumia agena hadafu muthe okirire githia kiongerera Ngai ni mwega okoira mutumia hano uguo muthomithie hadafu anyitaraini Ngai ni mwega ndamwe kwa thurimira amena thira muingi muno ena mutumia murito ena mutumia kamurigo akora hano uguo utuko ikatia akamaibe utuko be productive in your life Ngai ni mwega leo gurekia na pointi ya bata muno thini wa muturire turo waku moza tukulia turire atuna miaka 17 kumai maku ule nake tu primary school tuakawe tuandikazo ka homework tunagira mwalimu ekete atumakire karakiro very good, moderate, very poor, below average, see me ne juru muno omene kwero
touch your toes, put your muscle up, I work on you. Thĩinĩ wa ũtũũro ikuria mũtũũrĩre waku na ũthikĩrĩrie wega mũno ndũkanage mũndũ ũngĩ akũmakĩre. Are we together? Mũrathe wanagia andũ makorwo makĩre maigwĩtaga former. Okorwo nĩ Moses Kuria arĩtagwo CS. Mark your own book. Yesu Kristo. Maka ibuku rĩaku engineer Njero handa akora harĩa no tũrĩ wabici harĩa kĩrĩa. Yes. Mark ũngĩnengera ngũmakĩra ibuku rĩaku nĩ ũkwona pressure. Nĩ ũkwona cukari. Tondũ andũ angĩ amwe kinya arata aku matige kwendera wega. Moses Kuria kũrĩ manyuire njohi mwabutwo. Takia Ngai ona bishop ũguo. Ũngĩnena ibuku rĩaku ũmakĩrwo nĩ mũndũ. Kĩngĩ ũkara mũthuri ũrĩa. Wĩiguithanie nake tondũ. Washa. JCM. Ona kĩ mũrũngi ndoni arĩkĩte atĩ he mũrũngi ũrĩa mũtĩire wĩra. Amro agũtĩire wĩra. Twa mocarĩ. Ndio arĩkĩte wĩra mutandao ũyũ. Koguo the point is in life wanengera ngũmakĩra ibuku rĩa mũtũũrĩre waku kwandĩkĩra biro kana zero kana ngwĩra C kana rũciũ don't come to class. Then wana gũtũra ũtũũro cama mũtũũrĩre-inĩ waku rĩ kĩa gũthikĩrĩria kĩ ũrĩa andũ makũmakĩra mũndũ ũrĩa nĩ kama wao wa nyim andũ a media higa no ciĩ kuo Mansai Mo nakata horia kanya mukau horia yogero nĩkĩe Ngai menau digithia horia ndugatige kũmakĩra ibuku rĩa mũtũũrĩre na kĩ ona mũtumia waku mũtumia mwĩra ake wata gũikara ũguo kũũrie rĩu tanjĩra atĩrĩ mũkaguo tagũkuria ũrio ũragũtagwo kotarĩ hakiri wahome macokire we ũrĩkio na nja na kidiki kotarĩ kĩ ndakũra atĩrĩ biũ na nĩguo kũgamba ndũrĩ wamakĩra ibuku nĩ mũtumia waku ama no meite katiguo bishop wena kũrĩa gatũra kwa Njenga Ngai atũteithie nĩgetha mũndũ akamakĩra ibuku nĩkĩ rĩa mũtũũrĩre wĩmakĩre mũthuri arahũrĩra thimũ hĩndĩ ĩngĩ akĩrĩte kũrĩra ũtukũ ndamwĩra nĩkĩ nĩtagwĩtha wa Job nĩkĩ njĩra ndibata ũyũ nĩngũraga ũrage ũũ ũyũ mũtumia nĩngũraga totema tena nenua biũ kagwĩta atĩa anjĩra atĩ hana mũtumia wa ngara atĩkĩ tũmĩe ndibata nĩ wa drogu nĩ wanjũthĩrĩria ndibata nĩ hana mũtumia wa ngara niĩ tondũ nyĩrani alafu ndio bagari toro December ndio dibetreke niki jete hana kanwa akiura gaide mwega no wana gamro kwa makiri kuria mũtũũrĩre my friend nĩguo katea
ni ukuoga cama wa muturire and the beauty of life yani ndira kurikia proper mjengo no beadeki hau na beduke gotana kuna Yesu Kristo your Christian life your faith eguteithie mundu witu hata biria maundu mana thoroka utoro waku na Ngai wira ya Catholic kana Anglican PCA Mokulino wa JCM independent gotana yaku nau na Ngai tafadhali hati na bia cia hogu oleto Amerika cia musumari hani mukumikeria kindu hakuna thoroka gotana yaku na Ngai tafadhali please some of us are not serious with matters of God. We are not serious when it comes to matters of faith. Please. Where who are generate your joy and happiness. Then waku. You have the generator for your joy in life. Gaine mwega. Generator yaku dukanage mundu gi password. Ati mutumia waku enda gukuhuria gatia. Wera muthe waku eketia. Tautia ha githul tautia ha hogu. Eguti ha hogu. There is the generator of your happiness, of your joy, of your peace, of your satisfaction, of your fulfillment. Tule hamwe. Kama vile mutoro waku kajereta kauguo dukanagera ni the father. Kana nagere Bishop Ben. Kana nagere your brother. Alegothimaga ekatea. Eta. Wanagere atatia ya aya atati. Deya kwa vano nyamogi raigire. I will never trust a politician. Inyo dikumu trust. Inyo mbaza kulia. Mugaro. Wewe mwega. Dukanegera anybody ke. Safisi yake. Se generator yako ya muturire. Keep that generator to yourself. Generate your joy. Generate your happiness. Generate your peace. Na yako huo ugalini wa thino. Umekuthini wa thino. Wina thayu. Wina gikeno. Uthigutugana nau. Nore wakumbire. Wigati nindari toro wako kuria thi ndathi kunegerwo thumbi ya utoro wa tene. Those are the words ya muthuri Augustine aturire. Sitagati agire, our hearts are restless, O God, until they rest in you. Atigoro hitu mwathani igutura isidna mitagiko nyege katea iga huruka he Ngai ugetha maria magi thini wa thino ukura biacara murathe gikama ugitoreria mburi na ng'ombe na nyamukuri ugu bonse umathake uthamaki wa tene. I'm just finishing now. Murugi agiteraji hare yetago Intercontinental. Ndathie kuo ndarakarire. To ni ndathia ndeido ido cia bata muno. No gikinya kuo ndakorire tuikario the ginegero bakuri. Ina thufu. Athigo jisigana. Yule pio muthuri wa pato pio no muthuri dona nyamuta ici gimekire ya gwika ndacio ithatu gitinagirie thufu-ine ngona we ari emwe gimari ukira gwika ici ngigire cia kiigire gimuria kana no ajiguire tha andeithie nacio ici igire akina gite thufu giongererwo ngiwa muro wa Njoki kurikia ni uri gotro next
Mama gira hatro next ne buffet. Goko, buri, poko, do. Yaka. Ni wa ka udu na ko no dina ha kwa ka do wikete. Kedi ke githani. Ye ke cero gire cia goko. Kole ke cero cia goko, kedi ke hena tugagio toto. Ngiona ha hena cia ngurwe ngikira. Ngithio guo ngiona hena stew. Uyu mucere wa brown na white. Ngithio kule kio guo ri. Watermelon kicikira ku thubu-ine. Ngithi kumira guo ri ino sota. Ithaca muhaha. Ndio kwa sota. Ngithi wikara thi mareke ndimwire. Ndageria kuri. Ndageria wapi? Ero ni Intercontinental. Nugo detrevi. Ndona muthuri ni arora kaundu na ni arathithina. Ndajariria. Gitawita akiyuri fadha nini baya? Kimwendera adahera karatathie. Nguwe ni bebe. Yeah, no father, no. It is too much now. It is too much. Daimira ko unake. Duwaji sigana. Idaro nake. Na pakuli sigana. Siake. Edo ake. Ego koro. Isaya tuna kile baindage kine ko gatheje adora nyama iya noru. Niko maitu gathita kule kuna nyama iya noru. No kove kwina thigoji. Nake. Arage magethie kanitha we thigoji-ine. Arage magethie mwaki we thigoji-ine. Sidabie maudeni ma weke. Na thufu. Ask your neighbor. Thigoji ciaku nĩ irĩkũ? Atugakinya kwa Ngai ukona wekire atia? Tonu arahiriye Ngai. Atutengetie mage thigoji racietha muno. You are not sleeping, you are having sleepless nights, you are even having pressure na ke gwetengeria ke. Othamaki wa iguru hanaine na munene. Mwathani ni atuthodekeire. Kuoyo hiki neko igia mathani. Jokana gekio na nja. Ekera igua cio hiki keru. Ekera guo hiki. Ngetha macio mothe maguku thi ukona ki uturo wa tene na tene tukumezu Kristo. Ndamunogia. Ndamurakaria. Na wajegeka. Na rĩtwa rĩa Ithe na Mũtheru tũrametũthia na mbere mũhera ma kĩrĩndĩ. Amen. Mũhera ma kĩrĩndĩ makuya ha mbere wĩnogore rĩngĩ na wale wako na kofia tafadhali watoe kofia tukatika baada ya misa. Mwathani Ngai twĩha tũkiumagaria ũmwe witũ ti Pauline wa Mbui wa Mwaũra ũretire thame kuma thĩinĩ wa thĩ ĩno ngetha oke ahuruke. Amũkĩra ngatho nĩ maũndũ marĩa mothe wanamũhe gũkũ thĩ. Nĩtũrakũria Mwathani ũmũtue na ũtui wa tene tene mũciĩ wa ikenero. Nĩtũragũthaitha akona kwĩtĩria gũkũ thĩ mwehere mehia marĩa aneka nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake wa ũmũndũ. Na famĩlĩ yake mothe na hinya igongona nĩtũragũtegera. Tuĩka wa kũmagiria maithori. Tuĩka wa kũmanyitirĩra. Tũreke matori nĩ gũkuo na mami wao. Daraja family maitha wa kuthina ihinda rĩrĩ. Kũmaririkana Mwathani ririkana na ragi yothe kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ na matigetwo nĩ endwa ao. Ũkĩamũkĩra endwa mũciĩ wa matu-inĩ na family cia Mwathani ũcigĩre maithori. Mwathani ũtũigue. Na ithuĩ tũthĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũririkanie ũtũũro wa gũkũ thĩinĩ wa kahinda kanini. Na tũthondeke ngwatanĩro njega nawe. Tukumenye. Tukwende tugutungate. Tugatwarana nawe twarĩkia ũtũũro wa gũkũ thĩ. Tũthiĩ tũhote kuona cama wa mũtũũrĩre. O mũndũ agerie kũmenya atĩ nĩ ũgũthondeka gĩkeno.
Tukanagia ndorage matumakire mafuko ma muturire witu mwathani. Tuteithie nigetha twakumenya watu twatena tena mucio iguru mwathani utuigue. Rekei tuhoe ni ndu wa mĩciĩ ya itu mwathani Ngai witu mwamatu-inĩ tuhete. Mwathani Ngai witu tuha mĩaraho ĩno mĩega mwathani makĩria tũgĩtegera mĩciĩ itũ baba witũ ĩrĩa ĩna mũthuri na mũtumia na ciana Ngai witu wa matu-inĩ. Tũririkanage baba no karirikana ciana citũ rĩrĩa magana mwathani Ngai witu wa matu-inĩ nĩgetha mĩciĩ itũ hote kwĩhanda mwathani Ngai witu wa matu-inĩ. Baba nĩ manyitwo nĩ mĩtego mĩũru mwathani Ngai witu wa matu-inĩ no rĩrĩ mwathani matũgũre mwathani Ngai witu wa matu-inĩ mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa arwaru awa mũthingu nĩtuoka mbere yaku mahinda maya. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ũtũũro ithe witũ. Turatega arwaru moko-inĩ maku ithe witũ, ũrathime ndawa iria maranyua mwathani, rathima arwaru arĩa me mathibitarĩ na arĩa me mĩciĩ ithe witũ. Ikũrũkia roho mũtheru rĩrĩa mararwarĩte mũthamaki mwega na nĩgetha ũke ũmahonie na ũririkane ona arĩa maratungata ithe witũ maramatungata ũmaikũrũkie roho mũtheru na nĩgetha mahote gũtungata arwaru mena thayũ mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwega na mũtugi nĩtuoka mbere yaku mahinda maya na mathaa maya tũgĩgwetegera bũrũri ũyũ witũ watũheire. Mũthamaki mwega tongoria arĩa maratũtongoria mũthamaki mwega reke matũtongorie maihũrĩtwo nĩ waragania na matuĩkĩte a kũihũrwo nĩ roho waku mũtheru mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa kanitha. O rĩngĩ mwathani tũtuoka mbere yaku tũgĩgũtegera kanitha ũyũ witũ ũrĩa ũhunjĩte thĩ yothe mwathani. Rathima arĩa maraũtungata kuma baba mũtheru nginya ũrĩa mũnini mwathani ũtũigue. Kira thĩinĩ wa ngoro yaku hoere moyo wa maitũ mũthaithe nĩgetha Ngai witũ mũhotoro tũthira mũciĩ wa matu-inĩ tondũ ũkire haha ũguo nĩ ũndũ wa moyo wake. Hoera ona family ĩno Ngai witũ mũgirie maithori. Mwathani ũtũigue. Twĩra Ngai mabataro maku ma mũtũrĩre marĩa wĩna mũndagĩka ĩno ũguo bwana nĩ maũndũ marĩa marakũgia hakiri makũgithia gĩkeno matũma ũigue ũtũũro wagĩte cama. Ĩra Ngai akuonekanĩre thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ. Mwathani ũtũigue. Rekera kwĩra Ngai agũteithie kuona muoyo wa tene tene. Ndũgatorio nĩ thigũnji cia gũkũ thĩ. Ũmwĩra gwĩkĩra thĩinĩ waku tamaa ya ũthamaki wa igũrũ. Ũkamana ũtheri ũthiũ kwa ũthiũ. Mwathani ũtũigue. Rekei macio mothe tũmĩige moko-inĩ ma maitũ Maria nyina witũ ũrĩa mũtumia wanitaragia nake na iheo makĩria ya rũthario. Tũrĩ maitũ Maria tũrekire kana ya Galili oke mũciĩ metĩrie ũteithio oke thĩinĩ wa mĩciĩ itũ yothe atũthaithanĩre nĩgetha tũheo ndibei tũbatarĩte tũkiuga nĩ gũkũgeithia Maria wega mwathani arĩ nawe we mũrathime kũrĩa othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai tũhoere ithuĩ rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ. Na macio mothe tũmahoya tũmateku Ngai na rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo owe mwathani witũ. Tuikare thĩinĩ wakati wa sadaka.